ngatho cia mwanya ucio ni Gitau wa Ng'ang'a wa Mathu. Gitau ni Muithiegeni kana Mungui wa mbare ya Njano, Muihwa na Mbui ya mbare ya Mbu, Mwangi Muciare ni Maina. Ino ni ndungata ya kiama na ya ruriri. Ndoya kanya gaka nyumba itu nyihite ta thanda ya ugimbi, ngimuthaitha tu mwitikire tunanire njung'wa nigetha twenjere kirira giki kia maithe maitu turi na uhoreri, na utari mundu ukwenda guthondeka niwe we iguru wa andu aria angi, tuteganire matu na nigetha tutikae kuhuana ta tukunogia ruriri uhoro-ini wigie kirira giki. Ndoiga uguo tondu ni hureirwo thimu, ni ngoretwo ni athuri maigana ona arata akwa, na makanjira ati ni kuri ndumiriri ikoretwo igithiururuka thiini wa nenda-ini ya kuga ati ungikorwo gukaguo ndari muthimi ndirembirira, ndungithimindira thoguo mbirira. Na niĩ nĩ ngwenda kuregana na ũndũ ũcio igana kwa igana, no ngwenda kuregana na ndeto icio na kihoto na gitio na ma. Na rĩu ndũmĩrĩri ĩrĩa ngwenda kuruta haha nĩyo ya kuga atĩ nĩ ndaregana na ndeto icio. Ũndũ wa mbere nĩ tondũ kimerera-inĩ gitu gũtirĩ mũndũ wathikagwo, maithe maitũ matiathikagwo, na tondu ithaka ici ciothe cihurite macani ta maya ciena mititu ino yothe ciaihũire githaka, na kwoguo nie ona haria ndaciarirwo haria ndohigeire andu matiakaga guku rugongo iguru, makaga kuria kianda-ini kia ruwi na makaga kuria kianda-ini tondu ndigitho ndingihota kwambata nginya guku rugongo, kwoguo mabataro mao ma mai nimo makuhagiriria. Njira ici twina cio guku ta njira ino haha ya rami, njira ici tiari guku ciari kuria kianda, na kwoguo maundu ni guka mokite magarurukite, na ni mo ngwenda tuke tukinyukithanitie nigetha tukurane ati unduire ti ukombo, tutige kuingiria haria hatari na ukombo, haria hatari na kinyi tutige gwikira kinyi ucio. Hindi ya mundu arikia kurio ni hiti kana tukiuge hindi iria arwaraga akarutwo mucii, na gitumi kiria giatumaga arutwo mucii arutagwo nigetha ndakae gukuira mucii, tondu akuira mucii no muhaka gukorwo kwina mburi iria ikuhuthika ya guthahura andu aria mekumukua nigetha agathikwo. Number 2, Gikuyu kungiakinyire ati mundu ni atorio akagirio mwaki agathondekerwo githunu kia muthemba fulani kiria gitagwo kia ruthwago, na kwoguo agaeterera gikuo kana agaetererwo atuikane githaka-ini, na kwoguo hindi arituikana hau niho arigucio acomorwo ni hitiria, na agicomorwo ni hitiria no kumuria cirimuria, ciarikia kumuria igacoka igakimea o kuu githaka-ini, na kungiakinyire handu ati hiti ni guka yumire mucii imie mucii, nikio kwari uga wa Gikuyu gi ati hiti yanamea mucii mai mau moyagwo na mburi tondu ikurite mundu. Ne twakinyukirie kuma hau na tukiambiriria kugia na mutaratara uria twitaga wa guthika andu. Wona twagia na mutaratara wa guthika andu, andu a mbere aria mahotire gukorwo magithikwo ni itonga, tondu andu matiakagirwo mathanduku nigetha mathikwo. Andu kindu kiria makoragwo makibatara nigetha mathikwo mathikagwo mohetwo na rũa rwa ndegwa, ti rwa ng'ombe, rwa ndegwa. Na kwoguo no gitonga kingihota gukorwo ni gikuhota gwikinyeria kwa afford ndegwa ya gukunjwo nakio, na wira ucio wothe ukirutwo ni wega kuririkana ati ni kuri na agongoni aria makoragwo mari andu ago aria meguka nigetha matongoria andu aria, na mundu angiakuire atongoragio na kimuri atwaritwo nginya haria hekwenjwo mbirira. Kumanagia na hau gutiri mundu ungi wananja tiga agongoni ungiokire nigetha oke athike mundu uria, kwoguo mundu athikagwo ni andu ake na andu ao. Wona gwakinya ni gukwenjwo irima, mwanake wake uria mukuru uria wina mutumia eguthie haria, na gutire mundu ungiathikirwo murio wake irigithathi riake ria kahii, angorwo ni watumia 5 no muhaka marigithathi mau make mothe 5 makorwo mari hau. Angorwo ni wa irigithathi rimwe ndangithikwo muthuri ucio irigithathi riu riake ritari hau. Na kwoguo agacoka wona gwagikinya ati ni guthikwo, gutire mundu wa Mugikuyu ungiararire thikũ igĩrĩ
atari muthike. Uguo kindu kiria giakoragwo gigikwo mundu athikagwo uria ithiramu rithikanaga muthenya wa umuthi, na koguo mundu athikagwo uria tuthikaga ithiramu muthenya wa umuthi. Koguo mundu ni akua, angiakuire mathaini ta maya ma kahwaini, ucio ni ekurara agathikwo rucio rucini. Na wona angoro ni egukuite muthenya ndangirekwo arare, ni eguthikwo. Riu uguo niguo kinyi uria wakinyire. Koguo tukauma kinyi uria wariho wate mundu ndarakuira mucii, tugiuka kinyi wa ati mundu wona arikia guka akua ndekurario. Kinyi ungi ukarurukite na ugakinyukio ni ati ungiakwiriire ukorwo mugwakite haha, mundu wanyu o wothe akuire mwi hau, o tiga kana gatacoketio ihu-ini, mutingiaikarire hau ringi, no muhaka mungiathamire hau muthie kundu kungi tondu giikaro kiu mwena kio ni kiagia gikuo. Riu hindi iria gwakinyire ati ni kwanjiriria guthikanwo na gugikinya migunda ni yagaywo, uguo mundu ndangiahotire guikara agithama thamaga. Koguo ni mucii wambiriirie guthahurwo, mucii uganungurwo gikuo nigetha gikuo githenge. Maundu maya mothe ndiramutariria nigetha muone tutingihota gucoka ukombo-ini wa kuga ndingihota gwika uu, tondu ni tukite tukinyukitie toguo ndiramukinyukithia. Tugikinya handu uguo gwathamagwo tondu ni gwakuo gwitiga guthamwo, uguo mundu atwaragwo githaka-ini ati tondu ni murwaru ni aroneka ni egukua gwitiga guthia uguo. Riu ningi ni twakinyire level engi uria gwatuikaga ati wona wakuo muthi ndungirara, gugakinya mundu nginya ni aranina thiku 8 agacoka agathikwo. Riu tugicoka tukiuma hau tukigia ati no waigua ndoiga ati gutire mwanake ungiatuikire ati we ni ekuruta wira ungi tiga wa guthika mundu uyu. Niki giatuma mwanake? Tondu mwanake ndari na mutumia eguthia kome nake aciare igongona riri. Koguo mundu wothe wina mutumia ndangiathire athikane, tondu wona athikana ni egucoka kome na mutumia wake na ni eguciara gikuo giki. Koguo gwikinya handu riu gukihuana ni kwanjiriria riu kugia na andu mena atumia na ni marenja marima. Gwikinya handu andu mena atumia ni marathikana. Riu ningi tugikinyukia ikinya riu tugiuka ikinya riu ringi thiini wa mucii wa Mugikuyu kungiakinyira handu gutuika ni gwakuo. Mucii ni kuirigurwo wairiguragwo, gugacoka gugekirwo mathigi, uguo gutire mundu ungiaumire na nja aingire thiini wa mucii ucio, o nginya riria thiku 8 cia gucakaya gikuo giki iguthira, nigetha ithigi riria riathenga arata ao na thoni ao moke nigetha maingire mahote gucakaya nao. Riu ri tungiuga ati tutingithika baba, tutingikorogera baba tutakorogeire guka, ndirenda kwirwo ni mundu ndorete kamera atiriri, tondu guka we arirwo ni hiti tondu akuite hindi iria hiti nicio ciathikaga nduri. Ndirenda kwirwo kaburi gake ingiathire gugakorogera ku. Undu wa keri, tondu baba akuire na gikuo kia muito toria gwakuaga hindi ya guka ta hindi ya mau na baba arakuire hindi ino kaburi rakorogerwo, tondu kaburi ranjirie gukorogerwo muthenya ucio ungi. Uguo ni kuga gutiri undu ungiuka gutuike ati baba ni ohetwo ni igongona rirendwo rikwo ria ithe, tondu igongona riria ringikorwo baba rimuohete no ringimuohire muoyo ria kumagaria ithe, na gutire mundu wagire gukorwo akirwo ati ohetwo ni kumagaria gukawe, tondu mundu wari na uigiririki wa kumagaria gukawe ni ithe. Uguo guka mundu wari amumagarie ni baba, nie na nie nyumagarie baba witu. Koguo ri wona gwakinya ati ni kaburi, gutire kindu kia muthemba ta ucio gitumine giki. Tariu no nyende kuoya ngerekano, migunda ni yanyitire ikiganwo, tuge kuma haha nginyo haria mucii uri uroneka haria kura nikuo kwa baba mukuru na nikuo guka athiketwo, guku nikuo gwitu nikuo baba athiketwo. Riu ndirenda mundu anjire atiriri mundu urahota kuhuthira gatongoria, ngwamba thie ngakoroge mbirira ya guka kuria kwa baba mukuru njoke nigetha ahote guka kuohora eno. Riu ndaruthiriria ngona ucio unduire wina ukombo
na ndũrakinyũkia na ndũretikira ati maundu ni maikarite macenjetie. Angikorwo ndi muohore ni watho uria waugaga mundu ndagathikwo ario ni hiti, ndi muohore ni watho uria waugaga mundu wona mundu akuira haha atuike no muhaka muthame haha, itondu muthi gwaku gugukuo uthame uthieku no urutire igongona ria gutheria. Uguo ni kuga ona korwo kuri undu wa muthemba ta ucio ndungirwo ndungika uguo, tondu Gikuyu maundu makio mothe makorwo mari githiururi, na koguo Gikuyu gitikinyaga handu thiini wa mwisho. Ona korwo ni kuri undu ta ucio no muhaka kungikorwo kwina njira ya gutuithania na undu ta ucio. No ni wona ndathiururukia uguo na gatongoria gakwa hakwa kiumbe, ndiri undu ta ucio ndirona ungigia rugwata, tondu mutugo wa gukoroga kaburi ti wito wa kimerera. If anything yona haria hakinyire ati mundu ni eguthikwo, muthuri athikagwo handu rungu rwa muti na akeragwo ati mundu ucio athikitwo hau rungu kiruru-ini haria aturaga hurukaga. Uguo ndaregana na uguo na nirenda kwira rurire rwitu iteguconoka kiu kirira nie hakwa ndite Gitau ndaregana nakio na ndikuona basis iria ingituma na kiu thiini wa criteria ya kiagararu hau ndirona kiagararu. Ni tukuingira thiini wa ikereka ringi twariririe uhoro wa kaundu kangi gakoretwo gagiikio nenda-ini gakuga ati ndungiakira aciari nyumba. Riu giki nikio kirira kiria uiguaga gigituika giki kirira tungikirumirira, then kirira gitingigia rugwata tondu gigutuika okombo. No kirira giki kiagiriire gukorwo kiri gia guka gituhe ruirigo gia gutugitira nigetha giturugamie no ti gitunange maguru. Mungirwendwo ni Ngai, mwendwo ni andu na mwendwo ni indo na ni ngatho.